Mwahwa uria wari muikariri giti wa kambuni ya migunda ya Marewa ni okirire itacukira wabici ya migunda ria kuhingithia taito cia migunda ya amemba amwe agikuwa ati ni kihoto kierekeire kwagararwo. Emu yaheanirwo ni Uhuru yenjwo na haha na gugituika mundu wothe wina taito atwa riu taito icio nicio ciratuika atiriri migunda ni ai nigetha directors makioya mbeca cia nde hau ni okiri. Arauga ati waki wa ndemu ya Marewa uri urugamirirwo ni thirikari nene niguo kihumo kia wagagu uri ugumeire kambuni iyo amu marihima aria migunda yao ihutitio merekeire kurekererio. Registrar yo aprifti kirieno aprifti bani ino goikara status quo uria kurari mbere yo andu mathie na mbere na taito ciao o uria marathiaga nginya cio ugathira. Muikariri giti wa kambuni ino kwa ihinda riri Rafael Njega hamwe na memba aria mamunyitaga mbaru makoretwo magitemania macira magoti-ini mahinda kwa mahinda makienda kihoto uma o undu umwe na waragani ikorwo ikihuthika amu makoretwo makiuga kwina amemba amwe matahetwo ona ikinya rimwe ria gicunji kia mugunda guku umwe makigwatira icunji nene cia mugunda ucio uria ni wa makiria ma ika 5,000. Niĩ thitangĩtwo igoti rĩa Nyahururu na ndacoka guthikuria ri ni Muceredo niwe guthitangĩte matiranjĩra nĩkĩ tigo kunyandĩkĩra tarĩki 10 tukwende Nyahururu. Ndorete miaka 80 na ni waigua ni guku ndokire tene ndina miaka 50 1972 ni ndaunire kiriti guku no ria nyonete riu ndire ndona 22 niguo nie thitĩtwo igoti-ini ati ni njiite. Macira maria mari magoti-ini amemba amwe marauga nimo matumaga mibango ya ugai wa mugunda ucio ikorwo ikigucia na muthia-ini magatigwo mari ahoya toro o magietagirira igai riao. Atumia amwe ni akuru muno haha ora no makwiriire holiday-ini cia igoti rigatwo macira gukire hindi ungituika ati hande na eka 3 haria tondu ni igiri tondu ndendwo ngorwo na 6 ri ati guturanirwo kiria taito-ini imwe no tondu ino ni package mwanya na iria ni package mwanya ogwo no nginya korwo na taito yayo mwanya. Riu maitho mothe merekeire igoti-ini kuona itua ria igoti uria rigukinyanirio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.